infertility niki kana fertility ni kuga atia niki andu amwe magiaga ciana na ari angi makaga kugia ciana ni njiraga andu maundu ni manini muno atumia riria urathie urenda kugia ciana he maundu mamwe turoraga kana hena indo iria turoraga nigetha tu confirm kana no ugie mwana kana no wage so there are 4 things kuri atumia na tugaga uterus ni turoraga tukarora mikiha na tukarora matumbi na tukarora hormones quality ya sperm ifatiro gukoro a head and a tail peke yake one tail no ando igire gutiri mundu ri 100% of the mbegu iyo ikoro ya 100% no ni ukoraga hena gemena hena mutwe mutheri kana ugakora ena mutwe na totail twiri so the two are invalid nduge conceive cicio the igire wineno neno igi mbegu citingigithimo ciriona kuria thiini uria mundu ekagwa ni atiriri ni uheago karumu waheo karimu ukero uthie umasturbate nigetho tugakunengeraga container maheago ka container waruta ugaikia hau uguo ka container kau ugagakunika na ugaturehera ku lab kana ugatwara lab ikahota guthimwo na no nyende karogwire the reason why ndambiriirie Fertility Kenya ni tondu ni ndaikarite miaka 10 kugia ciana IVF is the best career procedure tondu even ku reserve sperm cia muthuri waku kana go reserve embryos icio cia mutumia waku tondu next time ndungimenya kana mundu ni arwarire maybe mundu ni anyitwo ni uhoro wa cancer ni arathi through chemo maybe muthuri ucio ndangihota kuruta sperm icio koguo ni to encourage andu ku reserve sperm ciao kana ku reserve embryos tondu next duramenya Ni ndakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gia KINYUGO MWAURA na ndakunyita ugeni muno thiini wa tafarira ya umuthi ya This Is Me. Ritwa riakwa ni KINYUGO MWAURA na ngatho nyingi muno ni undu wa gwitikira go subscribe ugakorwo view content itu uka-like na ugashare. Ngai wa muoyo akurathime. Muthenya wa umuthi thiini wa tafarira ya This Is Me twina mugeni wa fata muno thiini wa channel itu umuthi. Ndamwita mugeni wa fata muno niki ni tondu ni mutumia woire ruo rwake nigetha akorwo akigarura miturire ya atumia aria angi mangikorwo makigerera ruo ta ruria agereire. Na ruo ruria mutumia agereire ni ruo rwa kwaga mwana kwa ihinda ria miaka 11. No muthenya umwe orio kiaga Ngai akaririkana mundu ni aririkanira mutumia uria tura host muthenya wa umuthi na agituika wa kurigitwo na akigia mwana. Na nikio aciarire kioneki kinene muno gitagwo Fertility Kenya. Angikorwo wi hau wanaigwa Cecilia Karanja niwe twinake muthenya wa umuthi ni agukorwo agitumenyithia we no hihi rugendo rwa kigereire no wa fata makiria na kindu kiria ndirenda winukie no thomithie mundu ucio wi hau utakuhota gukorwo akiona video no ni ati ni mathina mariko atumia maragerera magakorwo ati matingihota kuohanda na hii ni undu ungikorwo ukirigitwo nigetha ona mahote kwinyitira na moko mao kiria Ngai augite ni kiheo kiria twitaga ciana. Reke tukorwo tugithoma turi hamwe muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tugiguneka na tugire ko wina karamu kana karatathi itikira guikara nako hau nigetha whatever is said here by our guest ikoro igikuguna nikio tugitaga kirathi nigetha tugakorwo tugithoma maundu matiganite. Tucokerie ngatho mukawa wa Sports View Kasarani tondu no origi matuhete kundu gwa gwikira interviews ni ngwiraga ni mukawa muthaka muno ta guku tuikarite nja ni kundu mungioka na arata muriera nji muhuruke ninge ni kuri car wash ni kuri swimming pool ni kuri gym ni kuri nyumba cia micamanio ninge no kuri rumu cia toro thiini wa mukawa uyu na ni mukawa ungikorwo motungata matiganite ungikorwo ni ukuhura namba iri house screen yaku for any bookings that you need. Joke nguririkania ati kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes ni erugamirire kirathi gia KINYUGO MWAURA na twina migunda kuria mwena wa Sagana itigarite minini muno. Ndirakoretwo ndamwira haria Facebook that 98% of migunda ya Neema Gardens kuria mwena wa Sagana ni rikite kugurwo koguo iria minini itigaririre ndingienda hitukwo ni mugunda wi hakuhi kuhutia rami iria ya Keno Marua dual carriageway
na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũngĩkĩenda kuona mĩgũnda ĩyo kana ona kũgũra no ũkorwo ũkĩaranĩria na Pauline kũhĩtũkĩra 0721 077 077. Reke rĩu tũingĩra thĩinĩ wa ndereti ya ũmũthĩ na mũgeni witũ nĩwe Cecilia Karanja. Hi Cecilia. Hi Carol. You're looking so beautiful. Asante sana. Karibu sana. And yes. we feel so honored gũkorwo nawe thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũmũthĩ na wĩigue wĩ karibu sana sana sana. Thank you muno. Ĩni na tũkwenda wambĩrĩrie na kũgeithia mwĩroreri witũ reke akũmenya makĩria nĩ njũĩ nĩ ũrĩ na taitũ ingĩ cigana ona. Tareke ambie igue. Okay. We mwega mwĩroreri. Ha marĩtwa njĩtagwo Cecilia Karanja. Ndĩ mũtumia wa mũndũ. Ndĩ mami wa ciana ithatũ na bado ndĩrĩ politician. Na bado nini founder wa Fertility Kenya. Fertility Kenya ediraga na andũ arĩa matagĩaga ciana. Yes. Wow, thank you so much. Nĩ weka wega mũno nĩ gũtũthathaũrĩra hau ha politician tondũ niĩ nĩ ndĩrenda wambe ũnjĩre atĩrĩrĩ Cecilia. Nĩ ndakuonire mũno last year wĩ kũrĩa na rangi mũtune. Ũkĩrũgama ta mũtumia woman rep gũkũ thĩinĩ wa county ya Nairobi. Wadi ũcio waumire kũrũa na nĩ field ĩno yonekanaga tarĩ ndio ingiuga. How did you get there? I think ũhoro ũyũ wa gũkorwo ngĩdeal na atumia na ngĩkorwo ngĩmabaitĩra na ngĩkorwo ngĩmarĩrĩria andũ aya matagĩaga ciana. Kahinda kau nĩ ndĩrakoretwo ngĩetha ma politician nĩgetha mahote gũsupport atumia aya kana andũ aya mara struggle na infertility. Na every time ndathiaga kũmakinyĩra gũtirĩ mũndũ wahotaga gũkinyĩra. Rĩu wathi nginya kũrĩ ũguo tuge ta Ministry of Health wageria gũkinyĩra kũu ndũrahota gũkinya tondũ maybe they think you're a nobody. Rĩu na nĩ akinyire handũ kana ũkaĩta mũndũ mũgeni wa gĩtĩo agĩũke nĩgetha arĩrie andũ ama encourage ũgakora nĩ arega gũka. Ona ta rĩu ona ta ma women rep kana ta representation ya atumia arĩa makĩrĩ in power. Rĩu ngĩkĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩmena kĩo niĩ itarĩ nakĩo ona ningĩ kĩrũgama nguhĩrĩrie power icio marauga menacio hote gũtetera andũ aya akwa ndĩ hau hakuhĩ. Koguo ũndũ ũyũ wa fertility nĩo wanipushire mũno nĩgetha hote kũhota kũrũgama. Yani these women are in your mind day in day out. Niĩ makoragwo me mũtwe-inĩ wakwa day in day out na ngoragwo ngĩũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa niĩ ingĩhota gwĩka nĩgetha hote kũmateithia tondũ they are all looking up to me. Othe gũtirĩ mũndũ nginya ũrĩa wĩ gĩcagi nginya ũrĩa wĩ America othe nĩ ni marorete. So nĩ ndĩũragia atĩrĩrĩ nĩguo nĩ ngoretwo ngĩmateithia na njĩra nyingĩ. No rĩrĩ ndirĩ ndahota gũkorwo ngĩkinya handũ atĩ mũndũ wĩna kũrĩa gĩcagi ũrĩmaga atĩ nĩ kũhota kũmwĩta uma gĩcagi ũkogĩre kana gaku kana ũkawĩka procedure ĩno otoria it is very expensive. So nĩ ngoragwo ndĩ very guilty na nĩ ngoragwo ngĩremwo ũrĩa ngũhota kũmateithia na nĩkĩo makoragwo me into me na nĩ ngoragwo ngĩigua harĩ o ũndũ ndigĩtie kũmekĩra. Field ĩno ĩkĩingĩrwo nĩ mũtumia Cecilia rĩ ndirona ta ĩkoragwo ĩ hũthũ. Njiguaga mũndũ akĩrwo wa mbere ũmenye hau wahota kũikio kiugo. How was it for you and being a mom of 3? Of course you're busy and being with Fertility Kenya we busy makĩria time ĩno ya gũkorwo kũrĩa kĩng'ang'a-inĩ na nĩ field ĩtena itherũ hau ndiona hata harĩ kũhuhana nĩ ũkũrumwo biũ. How is it for you as a woman? As a woman it is not easy tondũ when you get into politics tarĩ ũguo niĩ rĩrĩa ndathire into politics I had a lot of expectation. Ndamenyire tondũ people have been seeing me on TV talking about atumia uria ndiramekira. I knew they will embrace me immediately. No rĩu ũthiaga ũgakinya kũu kumbe kwĩna makatel ma andũ aya angĩ methũrĩte broko. Rĩu ũkageria kwaria ũgakora nao nĩ marakũhũra kĩ block. No rĩu niĩ ndiakinyire handũ ha kũrumwo tondũ matiakĩũĩ history yakwa. Rĩu mendaga mũndũ wĩna ka history no na rĩu kaũndũ waneka nĩko methagĩrĩra nĩgetha magakota gũkũhũra nako kana gũkũruma nako. So for me ndiacemanirie na irumi. No of course nĩ ndacemanirie na to blockage na expectation na tũmaũndũ tũingĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrathigilanaga tondũ ta rĩu in politics no wĩcirie mũthiĩte ũguo na andũ na nĩ mwambanĩrĩria thabarĩ hamwe na nĩ kũ walk mũra walk ũguo
ugithi gukinya haria na no ndereti murahura ri ukore ona gutire mundu urariria ri ange meku ni urayariria koguo ikoragwo very interesting tondu umuthe ni magukwariria maku exalt makwendie wikure iguru the next thing the same people are fighting you but no reke ngwire nie ni ndayukirio na njira nene muno tondu wina kirindi biu ndari na kirindi giakwa tondu nie ndokire ndi very unique tondu nie njiareirwo Nairobi ndereirwo guku hacureire guku koguo nie ni njui Nairobi wega muno aya angi ni guka mokite no nie ndi mwenyeji no ona riu koguo andu ni mara relate nani tondu ni maramenya uyu ni witu na ni agututetera kinya haria na ndahana gwitia ni ahana gutwaririria na ni ahana gututeithia so riu tigani uhoro uyu wagiukire uhoro wa zoning ri gwiciria koro ni pasari saigirwo aha na umanga na nijigwa ha gatagati ningepita katikati yao amen there's still a next time and to goita mutumia utindikaga maundu na go getter I know 2027 something will be there for you uciarirwo Nairobi ku ndiarirwo Nairobi haha uguo Mathare na ngarererwo hau ndathomeire thukuru itagwo Juja Road Primary School na ngicoka after that high school ngigithie Kinangofu kuria riu aciari aitu maumite wow thank you Cecilia tondu ntwera mwiroreri ati no turihutia rugano rwaku no wabata ni ati turenda mambe mamenya uhoro uyu wa fertility na ni unjirite ati mweri uyu wa gatandatu wa June the other kana kundu o handu haruma ukoragwo kiariririo horo wa fertility koguo gwenda twambe twari horo wa fertility nigetha tucoke tumenye like what is this you went through nigetha ukorwo ukienda mutumia ucio ngiateithike so let's just go direct to it kaingi riria ngwika ibindi icio gima wa mwiri ikonaine na something like simple as infections ndakwira Cecilia undu ucio uciaraga maundu maingi muno kona atumia ni ma strugglete muno na kuohanda kana kuheo ciana na of course ukaigua ruo tondu it is the joy of a woman gukorwo agikumbashiria mwana wake koguo Cecilia ke twambiririe nawe gutwira fertility kana infertility niki which one do you prefer to answer fertility kana infertility I think sure the ni gutwarana citwaranaga tondu fertility ni kugia ciana infertility ni kwaga ciana na nigetha ugia ciana wikaga atia na nigetha wage ciana wikaga atia koguo ino ni undu utwaranaga hamwe koguo no tuhuthire infertility kana fertility so infertility ni ki kana fertility ni kuga atia niki andu amwe magiaga ciana na ari angi makaga kugia ciana ni njiraga andu maundu ni manini muno atumia riria urathie urenda kugia ciana he maundu mamwe turoraga kana hena indo iria turoraga nigetha tu confirm kana no ugie mwana kana no wage so there are four things kuri atumia na tugaga uterus ni turoraga tukarora mikiha na tukarora matumbi na tukarora hormones kana ni iraruta wira njiraga andu atiriri madagitari maya mothe maguthi gukuonia tari it's a complicated issue but it is so easy hari mutumia indo iria turoraga ni indo inya turauga ni uterus kana nyongo ya mwana tukauga mikiha tukauga uhoro wa matumbi na tukauga uhoro wa hormones kana ni iraruta wira maundu macio na nikio wonaga ona waikara miaka 5 ta kugia mwana ucokaga kwi ndagitari ona uthi kwi ndagitari ungi agugucokera indo iriku icinya hari muthuri ri turoraga twikaga kindu gitagwo sperm analysis kana tukarora mbegu ciake uria cihana na maundu maria turoraga hari mbegu icio ni maundu matatu number 1 ni quality kana mbegu iyo ihana atia iwengi ni cigana tondu pa release aitoguo cikoragwo ci sperm ci thiini cikoragwo cigana atia na ciauma cirauma cihana atia cirauma cinyitanite kana cirauma cigathika horai kana cirauma citengerete so maundu macio ni moturoraga quality ya sperm ifatiro gukorwo a head and a tail peke yake one tail no andu ingire gutiri mundu ri 100% of the mbegu iyo ikorwo 100% no ni ukoraga hena ngimena hena mutwe mutheri kana ugakora hena mutwe na to tail twiri so the two are invalid
ndungi conceive ciothe igiri wineno neno igi undu ungi naguo turoraga ni quality ya sperm quantity ya sperm cirauma cigana cibatairwo ni gukorwo cie million 20 and above ciauma cie nini ri niguo twiraga mundu wina low sperm count nona kana rimwe twaguthima ni tukoraga tukakora nduri na kindu nona ya gatatu niwe yo ndagwo horo wa motility cirauma cihana atia cirauma citengerete kana cirauma cinyitanite kana cirauma cigathi kahora so that is what we call infertility. Yes. Haya. Cecilia, itana gucokia haha hari indo ici cirarorwo hari atumia nigetha tumenye hihi ri thina ungikorwo ari haha hari indo icio inya ndira gucokia hathuri athuri ni metikagira guka gwikwo ithimi ici cia kurorwo uria sperm ciao ihana. Reke njuge atiriri mbere yo ni turari na thina munene wa gukorwo athuri ni marahota guka nigetha mekwo ithimi no riu thaa ici tondu ni tukoretwo create a lot of awareness ni makoretwo magiuka na maita maingi riria turakorwo tukimona magiuka ni tondu mutumia wake ndaragia mwana ugakora nginya force ni rauma kwi mutumia kamwira atiri nie ni ndirathimirwo ni ndirerirwo thina wakwa wi haha no tuke tumenye onawe wi sawa tondu ndakwenda guturaga blame ago niwe wina thina ukona ni oka na ni ekwo no most of the time ni gukora a higher percentage kana hena percentage ho ya thuri maregaga guka gutesto tondu karo uria uwi iyo niyo igo ya mundurume koguo ni meji protectaga muno gutiri mundu wendaga kuonekana tatari muiganiriru hau uguo handu heigi uhoro wa mbegu kana uhoro wa gukorwo ni ara satisfy mutumia wake koguo maita maingi ni ukoraga ni mararega na ndanakorwo na case ya muthuri aregire completely na umenye merito ni IVF nake mutumia akimwira no arega guka kinya kundutira mbegu guoya ndona akimwira ogia bora ni tukurera mwana ni atikirire no ndakatuika wa guthurimo bora ndagathimwo ni aregire na ti ati ni undu oi ndoi kana esawa kana ndari sawa no the fact that ni arathi kurorwo nigetha ero ena thina akiuga ndakihota kaba arere mwana ungi gukira weathimwo. Ndirenda kukuria o ndu ucio konia athuri na ni thengio muno ni undu wa gwitikira kwaria horo wa athuri tondu kaingi horo wao ni wikagio na harungu rwa metha muno ndanaigua andu makiurania riu riria muthuri athie ri aroragwo atia angiko ni tuga mbegu ici ni ikoragwo ikirorwo ri please tutaririe ni undu wa mundu hiurarega kana ararigo hathiaga atia mbegu ici ri irutagwo through which way thank you muno Karo muthe ni guthoma turathoma na ni ngumuthomithia biu athuri riria metomoke marute mbegu ciao ri mbegu citingigithimwo ciriona kuria thiini uria mundu ekagwa ni atiriri ni uheagwo karumu waheo karumu ukerwo uthie masturbate nigetho tugakunengeraga container maheago ga container waruta ugaikia hau uguo ka container kau ugagakunika no gaturehera ku lab kana ugatwara lab ikahota guthimwo riu ucio ni mundu uria concentration yake iguru muno kwi andu makoragwo concentration yao sawa no he aria angi maremagwo no nginya moke na atumia ao so ni tumaheaga karumu makahota guteithiririo ni mutumia wao no in this point matikuhota gukorwo ati ni magwika ati maguciikira ka container mariona mutumia wake akamuteithiriria no bae hau hakinya mwiso ndagwitira na ku thiini agaitirira container no riri hario andu angi makoragwo makiriona thina ugakora ati sperm ciao riria ma ejaculate ri matirutaga sperm riu he uria onao makoragwo na blockage of tube so riria ma ejaculate matira ejaculate anything koguo ni he uria tugonagia mundu kana magonagio ni madagitari makathecwo through the testis makahiinyo makaruta kiria fluid iyo iku thiini fluid iyo ikarorokana kwina sperm na sperm ciao cihana atia kwi andu maremagwo piu ni kuruta so no mathi hau na mathecwo cindano irutwo from inside koguo ni twiraga mundu ona riria cia testwo wero nduri
how ndungiuga 100% nduri tutari turatheca cindano tuingire thiini tugeria kuruta. Yes. Wa na test yo wona marikia kuruta mbegu icio ri test yo ni yoyaga ihinda inene nigetha result cicoke. Results icio cia sperm analysis ono ngikomo the rushini by afternoon ugo corona results kana within 2 hours so corona results yaku, but most of the time ukoraga makiroga coka muthenya uyu ungi because of course so even your mind is not even settled. You just want to finish and go. Riu maita maingi ni maria tukimeraga we ni ugakigira results ciaku rucio kana ni tugugutumira na email magagithi gweterera. As I said ikoragwo yundu very sensitive, ginya very personal, ginya kwi muthuri, even the fact that auma karumu kau it's a problem to them. That is true. Na gwiciria hau makakiigua kaguoya kau kana thithi ucio ni ona kana ndui mundu umaga hau kona tari andu othe tari o mareciria ni mamenya uria ugwikaga. Thank you. So let's go back hari mutumia. Ni watwira indo iria iroragwo, ni watwira uterus, watwira fallopian tubes, watwira hormones na iyo ingi yuma matumbi. Haya. Riria twambiriria na uterus oyo twaririe. Yes. Angikorwo thina wa mutumia kuoha nda no ukorwo ukiumana na uterus ri thina ukoragwo ari ki thini wa uterus yo no ka thibitari niki kiwa gukorwo akirorwo. Okay. Mutumia oka kindu kiria makoragwo makirorwo ni ndagitari ni maroragwo wall kana uterus yo thini ihana atia, ina growth kana ina fibroids, ina adhesions. Adhesion ni tari turoda uria mundu ahonaga agakorwo na adhesion turoda uguo kana ihana atia kana ena uterus tondu kuri aria makoragwo maciaritwo matari uterus ugakora mundu aciarirwo ndari na uterus na ndamenyaga no kuga ugaga period ciakwa citiukaga na ndari amenya thina hari uri akaciarwo atari completely. Arafu he undu riu ucio wa fibroids icio ndakwira kana ugakora riu ka uterus ni gakurire no ni kanini, size ya uterus ihana atia. So kangikorwo ge kanini he ndawa mundu aheago nigetha akahota guteithiriria uterus iyo ikure tondu maita maingi riria uterus ithiete thi kana inyihite ni undu mundu ndaragia period. Nikoraga andu maikaraga nginya mweri mwaka mugima matakugia period. So ukoraga maybe ni karegire riu ni karathiga gishrinkaga tondu uterus ni thondeketwo tondu no nginya ukorwo ki have periods every other month. Na maybe ni ukoraga kuri andu mathire menopause bado ni ukoraga mena to uterus tunini riu by the time aroka kurorwo tukoraga riu ni uterus ciao ni cianyihire. Na kurorwo uterus yake ni mbica kubatara kuhurwo itago pelvic scan no ekirwo through the vagina kana ekirwo haha scan. Ultrasound no mundu ekagirwo nginyo kigia wagia nda mundu ekagirwo haha the. So hiyo niyo process to kuhuthira is just a normal very easy way ya kuiko scan ndona ndungigwa ruo na hanini ni kaundu tu na tawigirirwo ha ni tabicora huru ketuge no takabicora huru. Okay, ni tuguka hari treatment ujire angikorwo ni wonekana na icio weta taturoda kana iwe na fibroids kana ni uguteithika. Haya ni tuke hari undu wa keri ni matumbi ni mikiha the fallopian tubes. Haya Cecilia tatwira uhoro wa fallopian tubes na uria it's connected na kwaga ciana. Okay, fallopian tubes re niho matumbi na sperm cinyitanagira. Reke nyambiririe na kuga atiriri Karo, Ngai atumbite twina kambuni ya guthondeka ciana na kambuni ino ya guthondeka ciana ri niyo turauga ina uterus ina mikiha na mikiha ino kwina right side na kwina left side. Koguo atuthondekete ati mwena uyu wa left side ungia kuruta wira mwena wa right no ugie ciana 10 nacio wanyita. So mikiha ri they are very very important tondu haha niho matumbi maumaga kwi ovary kana maumaga haha kwi ovary itumbi riu rimwe rikarilizo rigoka tube-ini na tube iyo ikoragwo ihana ta guoko guku gwakwa ni urona uria kuhana arafu haha thi hagakorwo hena ovary kana matumbi magakorwo haha thi. So tube ino every month
itumbĩ nĩ gokaga haha. So you assume mwena ũyũ wa thĩ nĩ uterus. So when you have sex with your husband, sperm ĩbatairwo nĩ swim, yũke all the way, yũke fertilize itumbĩ rĩrĩ rĩ haha ũguo. So tũngĩkora mĩkiha nĩ mĩhingĩkanu tondũ nĩ ũkoraga ĩmwe ĩhingĩkĩire gũkũ mũico, ĩngĩ ĩkahingĩkĩra haha, ĩngĩ ĩkahingĩkĩra haha. Tũngĩkorwo ĩhingĩkĩte rĩ, gũtirĩ hĩndĩ itumbĩ rĩkanyitana na sperm. No reke ngwĩre ũndũ very funny nĩ atĩ itumbĩ no rĩrĩrizagwo every month ona tube block. Wanyita, but gũtirĩ hĩndĩ rĩkanyitana na sperm. Ũgakorwo njĩra ĩhingĩkĩte in a way that sperm ndĩngĩhota. Nĩ ta kĩ blockage kĩ haha, nĩ ũrona itumbĩ rĩ haha na sperm ĩ haha, no gũtirĩ hĩndĩ rĩkanyitana until blockage ĩno yeherio nĩgetha ĩhote kũnyitana itumbĩ na sperm. Cecilia, ndathomete handũ atĩ mĩkiha ĩyo gũkorwo ĩhinganĩte rĩ, nĩyo ta kĩhumo kĩnene gĩa atumia gũkorwo makĩaga ciana. Nĩ ũhoro wa ma? Nĩ ma. Andũ aingĩ piũ arĩa ngoragwo ngĩona na arĩa makoragwo magĩthiĩ thibitarĩ, 80% of them problem ĩkoragwo blockage of tube kana kũhingĩka mĩkiha ĩyo. Na most of the time nĩ tondũ wa infection iria tũkoragwo twĩ nacio tũrĩ atumia, na nĩ nyendaga kuga atĩrĩrĩ, not necessarily mũthuri waku nĩ kũreheire infection ĩyo, no ĩkorwo maybe nĩ ũrathire kĩoro, ũraga gwĩbangutha wega, nĩ ũrekĩrire kĩndũ kĩna infection, maybe panty ũragũrire ũrathi wĩkĩrĩte ya mũtumba, you know, all these things. Maybe there's something ũtaneka right, ũrambĩrĩria tarĩu nĩ ũkoraga andũ aingĩ mena ũhoro wa itching, ũgakora andũ aingĩ mena discharge. Those are infection. Na most of the time wanyua dawa yũkaga ĩga clear gũkũ ũguo uterus-inĩ, no haha ũguo thĩinĩ wa tube dawa ĩyo ndĩngĩkinya. Nĩwona, rĩu ũgakora gĩko kĩu gĩgoka kũ block tube ĩyo. Ta njĩra atĩrĩrĩ Cecilia, to nĩ wekaga kũgweta infections, nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga atumia makorwo na thoni cia gwĩtĩkĩra mena infections, mari ũhoro ũcio na mathiĩ thibitarĩ? Nĩkĩ thoni ici itũmaga? Niĩ nguga atĩrĩrĩ, no ũkore mũndũ akoretwo na infection for a whole full month na gũtirĩ ũndũ areka, etereire ndaramenya kana nĩ agũthiĩ thibitarĩ kana nĩkĩ. Niĩ ndĩramera atĩrĩrĩ, surely even if you cannot go to the hospital, kana korwo ndũngĩhota gũthiĩ thibitarĩ, thiĩ chemist ĩyo ya hau he kĩrĩa, ona ndũkamwĩre ũrĩa ũrakĩigua, andĩka karatathi mwĩre ũũ nĩguo ndĩraigua. But continuity ĩyo ya gũkoragwo atĩ nĩ ũraikara, nĩ ũraigua itchiness ĩyo, nĩ ũrona discharge and you're not doing anything about it. Tondũ nĩ ũkoraga mũndũ arakũhũrĩra thimũ agakwĩra atĩrĩrĩ atĩ ngoretwo ndĩna discharge for 6 months. For what? Doing what? Ũthũkĩtie na kũu thĩinĩ biũ. Ũthũkĩtie ũgathũkia piũ, ona nginya mũthuri waku he is not even enjoying you. Nĩ ũranyita. So basically ũrĩa ndĩramera nĩ atĩrĩrĩ, ona korwo nĩ ũkĩigua thoni piũ ya gũgĩthiĩ, thiĩ ona gũkũ gwa pharmacy, tondũ na pharmacy rĩ makĩrĩ ona ũgĩ ũcio makũnengere ndawa iria ũkũhota gũkĩnyua, na within like 3 days that thing is gone. That is true. No rĩu ĩngĩkorwo very persistent, no gĩcoke ũthikĩ thibitarĩ nĩgetha ũthimwo wonekane thĩna wĩha. Wow, thank you. Tũthiĩ harĩ ũndũ rĩu wa gatatũ, matumbĩ. Rĩu matumbĩ rĩ, reke njuge kũrĩ andũ makoragwo magĩciarwo matarĩ na matumbĩ kana matarĩ na uterus. Rĩu no ũkorwo na cause atĩ mũndũ ũcio ndarĩ na matumbĩ. Kwĩ andũ makoragwo magĩthiĩ early menopause, nĩ waciarirwo na matumbĩ, no at 30 nĩ wathi menopause completely. As me, I've had a case, ona nĩ ngwĩciria nĩ ũrĩ wanga ni interview ngĩkwĩra he mũtumia okĩrĩ kũrĩ ni at 30 yarĩ at menopause, tũgĩka IVF akĩgĩa twana twake twĩrĩ. So no the menopause at early menopause ũkorwo matumbĩ ndũrĩ namo. Na kũrĩ thaa ici Karo, andũ matuĩkire agũ concentrate ũhoro wa kũgĩa kũruta mawĩra makĩriganĩra ũhoro wa family. So ura realize mũndũ aroka at 40 kana at 45 or at 50 nĩguo areciria wait a minute, ndirĩ ndĩragĩa mwana. So ũkoraga
todo o mweri he itumbĩ riumaga o mweri uciarĩtwo na matumbĩ maingĩ mũno no o mweri gakauma o mweri ikauma koguo nĩ kũmaanisha the reservoir nĩ gũthira ĩrathira so nigetha uke kũrĩ ithuĩ he test twĩkaga ĩtagwo AMH ya kũrora wĩna matumbĩ maigana na quality yamo mahana atĩa so test ĩyo nĩ twĩraga kana no tũhũthĩre matumbĩ maku kana tũkũhũthĩra ndona kana wĩna matumbĩ mahana atĩa so at a point he mũndũ ũkaga twa mũthima ũgakora ena 0.03 ũgakora ũcio ona tũngĩgeria kũbũcio na ndangĩgĩa mwana no twĩkire ndona egg no nĩ ũgũkora he mũndũ ũngĩ agũka ena 1 kana ũgakora rĩrĩ he mũndũ ũgũka ena matumbĩ maingĩ tondũ wake tondũ ndarutaga matumbĩ macio kana ndaovulataga na nĩ ũcio tũkugaga athiaga maybe for a year atarĩ agĩa period kana 6 months atarĩ agĩa period by the time tũrathi kũrora tũkoraga matumbĩ make matiratuĩka released so agakorwo ena matumbĩ maingĩ mũno yes wow thank you ũcio ũngĩ wa muthia ni hormones Rĩu ũhoro wa hormones nĩyo tũkuga nĩ tarĩyo mechanism kana nĩyo ĩranaga that carbon nĩyo engine ya kũran carbon nĩyo ya gũthondeka ciana tondũ nĩyo ĩraga matumbĩ maproduce we itumbĩ machua na we itumbĩ tuĩka released igacoka ikera uterus thondeka gĩtanda harĩa mwana agũka gũkoma nona so basically ĩyo nĩyo engine so ũngĩkora hormone ciaku itiraruta wĩra gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩkorwo production nĩ ĩraruta wĩra wega na nĩyo ĩyo tauga atĩrĩrĩ ũkoraga matumbĩ matiratuĩka released ũgakora ndũra have periods na wĩ normal wĩna uterus na wĩna everything no ndũrakorwo na periods tondũ function ya hormone ĩna thĩna nĩ hau twĩraga andũ atĩrĩrĩ test ĩno ya hormone nĩ very important tondũ medication yayo twakora nĩyo ĩna thĩna no korwo medication nĩ gũkorwo igana rĩmwe no korwo nĩ ndawa cia family planning tũgũkũnengera to regulate period ciaku na function ĩkorwo ĩkĩruta na hormones cikorwo cikĩruta wĩra maybe nĩ prolactin wĩnayo thĩna tũkũnengere ndawa tũmĩ balance so by the end of the day nĩ atĩ nĩ njĩraga atumia moke marorwo tu kaba tũconfirmage wĩ sawa kana tũconfirmage rĩu nĩguo thĩna no korwo tũraga wĩikaraga hau na no korwo nĩ igana rĩmwe kwendwo ũnyue ndawa ũkorwo wĩ sawa wow thank you so much Cecilia na mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũhutia maũndũ macio mana macio maroragwo tondũ nĩmo mabata nĩgetha mũndũ nĩ he mũndũ ũkirĩte na ndoĩ hieciragia nĩ hormones ciakwa irĩ na thĩna akeĩra tu na ngoro but maybe ndoĩ ona nĩ tubes ciake blocketwo rĩu rĩ Thaici Cecilia we nĩwe founder wa Fertility Kenya no cemanagia na atumia marĩ na a combination of maũndũ maya ũguo hihi nĩ tubes ciake kana hihi nĩ uterus irĩ na thĩna kana hihi nĩ hormones ciake irĩ na thĩna let's narrow down now to Fertility Kenya Fertility Kenya Cecilia wamĩfoundire rĩ Fertility Kenya rĩ ndamĩfoundire in 2014 2014 tondũ ndagĩire mwana wakwa in 2013 rĩu ndagĩire mwana wakwa in 2011 but in 2013 ngĩgĩa my second born so in 2014 I founded Fertility Kenya Fertility Kenya ũrĩa nyambĩrĩirie kuga it deals with persons struggling with infertility na no nyende karongwĩre the reason why ndambĩrĩirie Fertility Kenya nĩ tondũ niĩ nĩ ndaikarĩte mĩaka 10 tekũgĩa ciana na nĩ ngũgũcokereria nĩ ngũkũnengeraga story gakwa ũrĩa gwathire ndaikarire mĩaka 10 mwaka wa 10 na ũmwe nĩguo ndagĩire nda ndohire nda na during that time ndastragũraga na infertility nĩ ndathekagĩrĩrwo kana nĩ ndaragĩrĩrio na reke njuge ndiarĩ interesting tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũtangĩhota kwarĩria mũndũ na
reke tugutware tu thutha kegwire tu uria gwagithire gwathiria atiriri nie ngikihika ndikairitu kanini ndahika ndikairitu kanini uria guthiaga mwathi mucini muthimu gia ciana onawe Karo ni ukiui Kikuyu setup ama in the African setup mwana ni vandu maba kurora muci uria ni rauma mwana na matie kagwira thina shwali matie kagwira thina no nie ndagithire ngikigeria na kana gatiangiukaga and let me tell you the first na nikio njiraga andu I think we need to remove a policy that ni wega utana get into this relationship just do the fertility test at least ni ndateire miaka iyo itandatu itari ndramenya thina wakwa hari uri riu rire ndaingirire relationship ino ngithie tugithie gwi ndagitari the second year don't the first year ndiragia mwana the second year niguo ndakionire there is a need of me going to the hospital na ni wona nakakimwire na muthuri wako every time so ndathi kurorwo riu ndakorirwo ndi sawa na ndagitari akinengera ndawa ngiambia kunywa na nie ni ndendete ciana muno by the way niguo njugaga andu aria mendete ciana anga nio makiumagwo ciana tondu they go through so very much nie ri ngigeria ndiragiuka ndawa ngeneo. So the fourth year riria ndagitari wakwa na ni Dr. Nyamu then akijira dina kiria gituke incorporate my partner then akiuka akirorwo na akionekana niwe wari na thina na akirega gukinywa ndawa to cut the story short akiaga gukinywa ndawa and within the 3-4 years nigetha tukinye nginya kuri weri I had gone through so much tondu ni ahuraga muno because gukuhura haro tondu he was very frustrated twathi akwaga mwana tondu ni ndikiri mutumia mwega atari maundu maingi so frustration ciake ciari kwaga mwana so riria wagire gwikira gikombe giki wigirire ahai urahurwo niki ni undu wa gikombe gukorwo gitigiriirwo it frustration so igikinya handu twathiaga kuria aciari ake like every month twathiaga like twice or once in every month once or twice in every month na ni kundu nginya wathiaga ukambia kurorwo kurio kai kurathia atia and we kept on trying na tukamwira ni tukugia to a point the career was too much the pressure was too much ginya I dafikire pregnancy ginya riu riria mokire ugekira makuo ni ndekirire makuo na ngikira nguo ya ritarike maternity ndathi makinjuria na ino yari plan yakwa ona muthendo oi ndathi makikinjuria kana ndi pregnant kikimwira ndi pregnant tondu atumia maikaraga me wika na thuri so ona muthenya ucio ndiakirutire wira tondu riu makenire muno ni undu wa celebration but little did I know later on ni nguka na ni makarora kana nda ni irakura riu ndacoka ndakimerire kana ni gakiumi at least ndenda gondu ukundutira pressure ya ndari nayo nona but when I went home ni nderire my partner then agimwira uria riu ndagi kana nda fake pregnancy na magikinjira ati okay ni sawa ngimwira gikogwo niguo ndona ni sawa but at 6th year tutingiahotire tondu it was so much kinya kundu ndahuragwo ngarara thibitari so ni undu itangiahotire ku handle pastors makiingirira counselors makiingirira handu nginya pastor wakwa akinjira now Cecilia just get out of that marriage because ni ugukwira ku but tondu ni ndendete marriage na ni ndendete family ndiendaga kuma no ndendaga guthio na mbere but later on bendaga kugeria one more time so later on gekiuma na I got into the other relationship na gegeria go conceive na yodi akihotide gethie thibitari riu immediately because now I want to show the whole world tondu ndero tini ndina problem ndenda kuonia the whole world ati ni ndi no hote kugia ciana na riu rire ndacokire guthie niguo ndagitari all the same doctor riu ndonaga ndagitari ungiweta go Dr. Onyambo ndathi kwi ndagitari akinjira Cecilia wina thina wina blockage of tube ngwira wegire towe wajirie ndi sawa taishi nwajira dina thina what is happening kijira fertility changes with time so basically akikijira no tuthire surgery so ngikiambiria kwira by partner akindeithie ke na horo wa treatment tondu ni ndiakere stable financially ndiare stable and
akirega kumbe for him aethaga solution na solution yenge yari kugia mutumia ungi na agiuka na kigia mutumia ucio na agiuka akijikia nja indo ciakwa ciothe igithi cigitwaro kwi murata wakwa na akimwira ndikenda kuona Cecilia in my whole life ciakwa ciothe nginya kiria nginya giciko ndagurite ciothe cikireo kiugo mwana. I'm telling you akenjira the reason why I did this ni tondu ni wahenirie kimuria ndakuhenirie niki ati in the previous relationship tiwe wari na thina no ni njirito ni arataku niwe wari na thina na twathi na mbere na guikara nawe indikanagia mwana na ndirenda kugia ciana na riu ni ndoya mutumia ungi and you can go. How did you feel? I felt bad. I went into depression. Na undu ucio ni wani affectire muno tondu korwo ari murata wakwa ni broko ndahuraga mundu broko na you've called me I don't pick. Ndiu ngicoka ngira atiriri niguo niguthi na mbere. The reason why I'm breaking up and losing my marriages is because I cannot get a child. So I decided I have to do something about it. Geurira dagitari wakwa. I'm telling you for a full year I could not talk to you. I don't go to baby showers, I don't go to anyone. Gutiri mundu ona ndirenda kuona. So I decided let me go to call the doctor. Ndahurira dagitari akinjira Cecilia no re twaranirie uguo noguo tufatiro nigwe nigwika. So I start giambiriria go save. Ndona tofesha ngamutwarira finally ngikikinya handu ndakirizire mbeca icio na ngithii thibitari na ngiko operation ya kuhingura mikiha na kuruta fibroids tondu ni nderirwo ndina fibroids na ndina blockage of tube. No, I kept on asking the doctor riria ajikire operation ndokira tondu metagirira mundu okire ndiriona na mairithie macio kiundu dawa ya thieta ndamuririe doctor was it a success because that was my concern akejira yes it was a success. Wow. Ngiuga I thank God. Riu nigo ndathire ngithie wodi muthenya uyu ungi agiuka kimuria akejira it was a success and I was so happy that it was a success and I thanked God that it was a success. And let me tell you within 6 akejira I will start gambiriria go try kugia mwana at 6 months na nogo ndakiambiriria ngigeria kugia mwana. You got into a new marriage. Another relationship, not marriage. This time Daira Tereri. I'm not getting into any relationship. I kind of marriage until they already pregnant. So I was so specific. Nini ndirenda mwana. Whoever kama anataka yeye ataki hiyo ni yake mimi I want a baby. And I thank God that I did. Within an year of the operation nida conceive. Nice. And let me tell you dagurire a pack of you know pregnancy tests so that is like every month and finally I confirmed I was pregnant. And I kiraturaini twere waiguire atia asa riu hau ogoi de thimire maita ta 10 that day ona itari irathira like I could not believe just to be sure ndathima ya mbere igiona asa giona gatio then I tried another one before I left the house githie nayo wira-ini githima muthenya uyu you know like ndatindire ngithima but I was so excited. Kwi mundu weririe horo ucio gutire mundu nderire wakirire ki ukiuga kirathimo giakwa nie ndiratunyukithio kwira ndakirire ki na gutire mundu nderire nginya ndagitari ndamwirire at 7 months. What? Yes. Mieri mugwanja 7 months mwana nenehire tondu ni hakinyite handu ngona ai ndeno yakwe taragikura so maybe the baby is not even there. So riu ndakinyire 5 months ngiambia kuona riu ni karakura ngiambia kuona ni karakik nona riu hau niho ndaonire we ndahota kugira mwana uyu nyumba ireke thie clinic kogo na clinic kwambiriria na mieri o mugwanja ndambiriria na 7 months riu akinjuria all this time where have you been kimwira ngoretwo ngithi kundu kungi ni guka ndoka nigetha tuthi na mbere where is the card I don't have, I misplaced and that is what happened. So and now ngikigia twana twakwa kana gakwa kaboy na ni kana ndahoyaga Ngai ndamwiraga Ngai korona ndathime tahana uhe kahi ndagucokeria
gature nyumba yaku Ngai. Little did I know God was preparing me for Fertility Kenya. Wow. Let me tell you, I used to cry every other time. Tondu ndari kairitu ga kanitha. Kairitu kendete Ngai, kahoi. No, all of a sudden ni gwatuika atiriri. Rahoya Ngai na ndirona mwana niki. You know, hakinyire andu ngira Ngai riu ona nie ti nigucamba ni gugucamba ti nie. To nie ni nguhoyaga ni ngutungataga. Nie ni nguhoyaga ni njaririirio maundu ni mariki ni andu othe ni maranjaririria. Riu ona ni ndamenyerire. Riu reke wikwa atia wariririo ariwe. And God is faithful. Niguo agitumire ngigia kana kau gakwa na goka gokire gekahi. No reke ngwire the joy behind getting that baby. Ginya thibitari-ini ndoririo tondu ndagonetio thi iguru nuthu riu iguru ni ndonaga ndokire ngionio ngiuruga kani gatu ngikiuga ni kahi riu ndaugaga thank you God, thank you Jesus, thank you doctor, you know, because that I could not imagine. And then now again after I was given the baby and now it was time to go home, ngiambia riu kurira riu ningi and then you've been given the present here guys. No riu ngiambiriria riu ningi kurira riu mwana uyu, you know, this is a precious baby. Ndirathi gugakuria atia. Will it be in the right way of God? How will I take care of him? Ni akwenda gwako, ni akwenda kuria nduraga, you know, my home kuria twathie ni akwenda. And let me tell you, when I reached the home, Kekera, welcome to my home. Wow, and this nice. will be your home, you know. Wow. And now I was so excited to start treating him and taking care of him, and I thank God. How was it for the dad? Tondu no nginya ungikorwo ni wamuhete rugano rwa kuria ogereire. Yeah, nitamwirite what was going on, and for some time Daddy Ponia Shokete agathi outside the country. So later on Godamwiraga, yeah, I got pregnant and mwana niarokire and all these things. So it was he was not expecting that I was ready for a child, but because I knew this is what I wanted, I disconnected myself nake nigetha ngote gukorwo ni ngurora mwana uyu wakwa ndi wika. Yeah, you just create things mukuhitania nigetha uhote gukorwo ni wewe in charge, and that is what I did. So the first few I really took care of my child, the weaker. But later on now we enjoyed, and now we have 3 beautiful babies. Wow, congratulations once again. I remember hindi ngida gwikite interview hanini tukiaria horo wa Fertility Kenya bado wanjirire nie Karo ndaugire ngomagia back to back ni Ngai wahingurira ndiendaga kuigua atiriri no kuhingike ringi. Yeah, na riu after that nwajuria ndambiririe Fertility Kenya atia riri ndageire mwana uyu wa mbere andu othe ni makenire muno na ndiamenyaga kumbe ni makihoyagira, and everybody wanted to know ndagia mwana uyu atia. Riu magoka kuri nie urageire atia ona nini koragwo na thina, kumbe andu makoragwo na thina na matirauga. So ni ndeciragia no ni ndina thina, but there were so many other people who are going through infertility. So makiambia kunjira riu finally ngiona atiriri I need to start an organization, an organization area ndirirehaga atumia aya kana ndiriaragiriria my story nigetha makorwo makituika encourage tondu Karo mutumia uyu struggleaga na infertility ri ndakoragwo na murata wa kumwira what she's going through, because infertility ikoragwo stigmatized. So me talking about what I'm going through ni ukuthekerera kana uthi ujariririe, so ndingihota gukwira. It is true, actually be branded muiritu rotagia kana thata, you know, they have these funny names metanaga. Riu na riria wathi kwi ndagitari no yohotaga kumwira u niguo kuhana, na ndagitari ena time nyingi muno no ga ndagika 10 minutes. But you see nie giona ni wega ngoro na organization ino tondu nani ni ndathire through a lot of stigma na ndiari na mundu ginya wa kwariria, you know. So I founded Fertility Kenya so that people can have a shoulder to lean on. They can have someone to talk to. They can have someone to
to connect with, as in modo thiete through whatever, who understand what they are going through. Ona, riu nikio Fertility Kenya yahingũrirwo 2015. Nigetha mutumia uyu na muthuri uyu rathi through infertility. Ni makohota guka manyone twaranirie to date. No nyonaga andu magoka makarira. But finally, ngamonia njira makahurira thimu makanjira Cecilia tariu he mutumia urahuri uroturo rathimitwo urotura wonekanirwo ni Ngai ndukanone uru na riria ugakorwo kiria thina Ngai agakuririkana ni undu wakwa. Oh my God, arageire mwana? Arageire mwana. After how long? After like 12 years of marriage. Oh my, yeah. 12 thina wake uriki? Wari blockage of tube. Oh my God. Yes. That's amazing. Amazing. Hino gikirinyaga ranjirire Cecilia riu uyu nake nginya muthuri wake ni ahikanitie riu ni araumire kwi ucio ahikitie riu aracoka. Yes. Just because matiganite ni undu wa mwana riu anjire Cecilia ni ndrenda gugwita uke muthenya uyu nitugakorwo na Thanksgiving on the 7th month of the mwana ucio arakinya 7 months riu ni magakorwo na Thanksgiving. So basically for me, what keeps me going ni kuona ati you no abaniririe na mundu akirira. No agacoka gugwitira gikeno ateke kwira akenete muno agagucokagiria ngatho ati ni wamonirie njira na gutire maundu maingi ndireka tiga guka kwariria andu haha TV ni na kumanengera story yakwa na kumonia njira ri. There's nothing much. God is using me as a bridge kumonereria njira na ni njugaga atiriri I will never allow mundu wothe kana ndagitari kana take advantage ya ni andu aya mara struggle na infertility. So me I'm more of an activist tondu ni njugaga atiriri we ndagitari ndungikorwo na patient umwe uture nake miaka 10 na nduramunengera solution. There is no way ungikorwo ukireka mundu aikare 15 years utakumunengera solution. Tondu riu thiku ishikaro we have a lot of technology. Technologies iria twina cio ni ati no turute matumbi maku tumaigirire ha metha-ini turute sperm tuthondeke mwana haha nja. Uhoro uyu witagwo IVF procedure. Twathondeka mwana ambiririe gukora ari nja tucoke tumwikire nda-ini yaku umukue to term na wongithie mwana ucio. Riu ni kieha kinene muno ati nie ta Cecilia ni ndiramenya ndeto iyo na ndagitari wina degree na PhD na maocio mothe ndarahota kwira patient uyu ati no ahote gwika. Ngauga atiriri the reason ataramwira ri nigetha amutikire advantage ature hau consultation operation maundu macio mothe. Undu ungi ndirera andu atiriri on this fertility month ndiramataraga mera utanekwa operation my dear tondu niturona nginya tuiritu twa 23 years turathi tugekwa HSG tugerwo twina blockage of tube ugatwarwo operation utanekwa operation iyo tahurira thimu maita ta 10 arafu ningera mundu HSG eno ni 3,500 kana ni 4,000 kana test iyo scan iyo ya kurora kana blockage iho o scan iyo no yo ihinguraga mikiha ndukaheni wekirwo ikoragwo ri dai ikoragwo i dai na nigo push thiaga igapush igathie kihingurwo tondu ono gikorwo gikwa test to muthi ikorwo irahingikire haha next time ugakora ihingikire haha next time ugakora ihingukite fio. So before you do that, I mean surgery. And that is what we are seeing a lot of doctors doing. Ati ukero ni uhigekete surgery. Ni uhigekete surgery. Please do several HSG before you confirm that you're going for surgery. Kana wone dagitari wa keri wa gatatu wa kana ni agukorwa kunengera the right career, the way forward. You seek a second and third opinion. Second and third opinion. Reke tugucokie o kuri Fertility Kenya oringi ni wamukagira atumia aya tugwetire mena mathina tofauti. What has been gukuria kiuria kiu atia umuthi ni woka wamukira uyu wina blocked tubes ni wamukira wa uterus ni wamukira ucio ngi hihi wina thina wa hormones. Is there hope for these women aya mena gukunja mararigwo Ngai wakwa ni ri ngateithikira ku aya marecirio gwo muthe mundu wa thimo na ndo nginya kunyita Cecilia ate is there hope for them? Ndenda kugatiriri Karo jiguaga ciana ni raiyo ngamaka
ngamaka ngeuria atiriri mwana ucio no korwo athii ari ha 500 kana ari ha 300. Why would you go through all that? Todo wina blockage of tube ni toga wina no wiko surgery no hote kuhinguka mikihatani nini surgery dekiro na giaga ciana ciakwa gikawaida. Wina blockage of tube hena IVF yo troga tugukuruta matumbi na sperm ya muthuri waku to fertilize tugwikire twana turakura tuthi na mbere na gukura na wega watu ri ukugia twiri kana tutatu kana kamwe no rimwe ni yagaga ti ati 100%. It fails sometimes with the first attempt. Not the first attempt, the percentage ikoragwo 60%. Koguo atumia aria makugia tuge akorwo tureka IVF atumia iganai 60 ni makugia. That's a good number. It is a good number. Koguo no uge gwa 40 kana uge gwa 60. Wanyita udugire ni twakiuga IVF is a solution. Udugire ugikorwo wina blockage of tube no uge atiriri mundu ngia gukuire kana ugike adoption. So there is a solution. Hena undu uyu ungi mundu ni akorwo ena ndari na uterus. Utari na uterus completely ndungikuwa mwana. Let me tell you ndungikuwa. So the only thing ni wahota gukorwo wina matumbi kana akorwo nduriri at least you have your husband. Either mundu atunengere matumbi kana tweke egg donation to fertilize na sperm ya muthuri waku amukuire kana gaku na niwe twitaga surrogacy. Mundu ngiaga gukuira mwana it is dirira twika legal completely in the country but it is being allowed for Kenyans. We mo Kenya no hote gwika uguo no ngiuma bururi wa nanja uke gwikira guku iyo ni wiretwo trafficking matiretikira. No we guku Kenya no wiki uguo mundu ngia gukuire mwana tondu DNA ti ya muiritu ucio ti ya mwene ucio aragukuira ni ya muthuri waku na ndonongi ugakuirwo ukoya twana twaku kana ugike adoption. Tari organization ito ni tukoragwo tu partnerite na organization cia adoption agency. So there is no way to giuga ndukugia ciana. Akorwo ni uhoro wa matumbi akorwo nduri na matumbi kwina andu maroka gutudonatira ukudonate na turauga ni twiritu twega twiritu tunini turenda ku teithiriria andu aya mataragia ciana nene twiritu tumwe tumugukora ni twakwirutira twa university kwako magoka makaruta no kahota gukorwo ugikorwo na matumbi magu fertilize na muthuri waku ugakuwa. Undu uria ungi ni hormones. Hormones ni otugiri atiri most of the time it is the easiest to treat tondu yo ni medication na it's the cheapest tondu ni ukuheo dawa no hote ku balance hormones yaku no hote kugia ciana ciaku. Wow, thank you Cecilia tondu kiuria kiu wanjokeria exactly how I would have wanted kuigua each kiriari each thina ri solution yake niki na ni weka wega ni gukorwo gitutarie tondu tugira ni guthoma no ko he mundu ikarite na nginya ndakuwi intervention ingikorwo ari kikoguo ni igwa haya andu rira maikara mucie ona thutha wa kuigua information teno ri maugaga no ri wire ithe tugwithie thibitari ku tondu kirathi giki ni kirakinyira mundu wi Murang'a thiine mundu wi na ku Gorika nirakinyira mundu hihi wi na ku Mombasa kundu na ku Kianda. So where do they begin? Tondu hau ni handu andu makiragira muno Cecilia ona marina information mundu akauga no rugo kutaika wa thibitari. So where can they go for these tests, for the scans na ginya togo kugite athuri no makorwo makiroro sperm ciao uria iterie mutumia ahurwo bica onekane uria uterus ikaire ningi aroro tube icio iria itarie. Where do they go? Guga atiriri by the time turahinga haha ni ngumanengera namba yakwa no riri hau hanyu ri hena thibitari thibitari iria yao ya national government no walk in hau uthi wone gynecologist. Wona gynecologist ri niwe agugu take through the test iria ufatiro ni gwika. No ugikorwo ndungihota guthie maybe ni undu wa ngurani
ciho no uhurire thimu na no gwire test iria ufatiro ni gwika tondu fertility test it's fertility test no go confirm to nginya uthi kwi ndagitari nigetha kwire thi wike this and this. I can always tell you go and do this and this and this and we are able to analyze na tumenye thina hari ori. So but first of all oya initiative ya guthi kwi ndagitari kwi gynecologist o wothe reha consultation akuone akorore akwaririe umwire thina waku akorwo kwina test uri weka umunengere akorwo nduri mwambiririe kwambiriria hau na wathi uguo wona ni araguthigitha uguo just call me and I go intervene from there. That is true. Yes. Wow, thank you Cecilia, that is so selfless of you. Yeah. Mwisho ndaguthikiriria ukiaria handu TV ni itakugweta ni riku ni ndaiguire muno ukihutia uhoro wa thogora wa IVF. Yes. Tatwire uhoro wa thogora wa IVF na ni ugutuhutiria ni gutwirite IVF niki no kohie mundu ndagike watana korwa kimenya turari uhoro wa ki no macokera IVF niki no twire thogora hihi ni uragiria andu gukorwo magikinyirira and what is Fertility Kenya doing about that? Okay. Thank you muno Karo. Reke twambiririe na kwiyuria IVF niki. IVF taugatiriri riria wena mekiha ni hinganite he rimwe irekaga kuhinguka completely igakorwo ni blocked na riu he no ndu turauga assisted reproduction kana turaguteithiriria kugia mwana uyu waku. Riu IVF ni haria tukaga tukagustimulate handu ha kuruta itumbi rimwe kiambiriria ni tugire o mweri urutaga itumbi rimwe. Riu tuguthecaga cindano nigetha turute matumbi maingi tukaruta matumbi maybe for example 15 tuka fertilize na sperm ya muthuri waku tukareka mwana uyu akure ginya thiku ya gatano. Thiku ya mbere wonaga ni ambia gwigayania maita meri ya keri maita mana matado manana ginya the 5th day kana no karakura. Riu muthenya uyu wa gatano niguo tuoyaga twana no koro out of the 15 tutano ni tugukorwo twakua along the way no 10 ni tugukorwo twatigara tukoya tutatu tugakwikira tugatigaria mugwanja twana tutu ni twana tugakuigira ginya riria ukenda gucoka ona nungiuka after 10 years tugaga ni freezing tugatu freeze koguo tugugwikira tutu tutatu tuto mugwanja tugakuigira koguo ono nge succeed na tutatu twothe na uge ni urenda gukagia twana 10 no gucoka ugacoka o turia twari hoi ndugathecwo cindano riu no tutu twoyagwo ugekirwo nona so it's so easy for you to get ciana nyingi iria ciothe ungienda na njiraga mundu again IVF is the best career procedure tondu even ku reserve sperm cia muthuri waku kana go reserve embryos icio cia mutumia waku tondu next time ndungimenya kana mundu ni arwarire maybe mundu ni anyitwo ni uhoro wa cancer ni arathi through chemo maybe muthuri ucio ndangihota kuruta sperm icio koguo ni to encourage andu ku reserve sperm ciao kana ku reserve embryos tondu next duramenya uria guguthi kana we mutumia ni ugukorwo wakura turagerie gugwetha matumbi tutirona so IVF ni procedure ya tuteithagia andu kugia ciana kana etagwo assisted reproduction na igoro muno Karo tondu wathi thibitari utatarite test kana medication ni 450 mana ma 50 koguo in total maundu mothe ni magukinya kindu 600 to mendiria kamugunda niguo riu ndirauga no wendiria kamugunda koguo ni process very expensive no ithuĩ ta Fertility Kenya tukoretwo twi at the forefront ya kwaririria andu aitu nigetha matuike covered na we are thanking God tondu ni tukoretwo twina progress tondu riu tha ici wina NHIF na we civil servant ni urarihirwo ni urarihirwo procedure yo na ndukuriha kindu we muthigari ni urarihirwo we mwarimu ni urarihirwo bengi no ya KCB ni urarihirwo Safaricom ni urarihirwo Kenya Power ni urarihirwo guko guo KRA ni urarihirwo koguo no turathi to embrace te maundu maya na no turahoya nginya thirikari tha ici twina thirikari njeru ni turamahoya korwo no maingiririe undu uyu tondu ni twirago twina right ya gukorwo twina tugikinyira urigiti
in all ways, Yes. even on a reproduction Yes. health. Twina right ya gukorwo ona ithu ni turahota kurigitwo mathibitari-ini maya mothe. Yes. Korwo thirikari eno no ituiguire tha na itu embrace na ikorwo ati itekerie NHIF ona ithui matukave tondu tari mwarimu ena mushara ni mundu uria we kuria uguo ni kuri mararima ndari na mushara na ari korwo no amurihire ari we niguo nona koguo ni turetikia Ngai ati angikorwo ni atuiguite naya ona ino thirikari no iguka na no igutuigua niguo. How many members do you have so far, Cecilia, thini wa Fertility Kenya? Ndiu ndeke njuge aria registered, we are over 5,000 members. Over 5,000? Yes. Twina andu over 5,000 members. Na riu nie njugaga atiriri twina angi aingi aria matari moka aria matuhuragira thimu magagitwira ni mateithikire o kwi tariu kirathi giki gia karo ni ndathire gwi ndagitari ngimwona na ngifuatirira uria wanjirire na ngigia na ni njuyo na haha no gugikorwo na andu akwa bado ahauga haha haku karo nigetha nao mathie magire ona kuu to nginya uke no ni ndakwerevusha no uthie na wiki atia uri ogwika nigetha ugie twana twaku. So for us ni turauga tu Ngai ni atuhotithitie gukorwo turi members na ni members abao makoretwo me hamwe tondu moka kuri ni no ngorwo ndi busy tondu ngoragwo na busy schedule no hena program makoretwo me nayo makanyitana na makakorwo makiaranagiria na riria mareka procedure teyo mekaga sure ni ndamunyitithania no uyu koguo group akorwo teno ya June nio mareka IVF makanyitana ta group na makahingura WhatsApp group yao maka encourage ana nigetha hario andu acio mahingura WhatsApp group hena aria makuona hena aria matakuona no ni ndigukorwo ndiho no enyewe nio makuhota gwika atia kwaraniria. Wow, that is so nice, Cecilia. And gwiciririria andu aria matahotete kugia ciana, it's something very good tondu ni kaundu andu matahotaga gukorwo makiaria ukaigua wina thithi kana ona ningi ndioi na togo ni stigma ukona ndungihota kwira mundu uri ungi tondu the first question andu marorania after gucemania gwa kaida iwe na ciana cigana but ndui mundu ucio kana ona eno hoti ucio wa kugia ciana o hako hena gathina he kiuria itarenda uthii itakuritie ni gia thuri reke tungurie ni undu wa oria oi athuri ni mukunjitikia ndimuriria giki ni gutwirite uhoro wa spam gukorwo hihi itari na kiria itari nyingi itari na hinya or something hihi na nature iria cioma nayo. How about muthuri uyu ungi utakoragwo na hinya wa nguga wake wa undurume yani kiga giake gitirahota kuruta wira uria kiagirire acio nao ni monaga uteithio he mundu witagwo urologist riu iyo ikoragwo a level engi tondu riu ino as much as ukoraga andu marauga atiriri ni ndakoma na mutumia wakwa nyingiraga you know thirite no riu kana kwe angi matekaga long muno nigetha kiuga kiu kirugame ndi ucio ni thina most of the time ukoragwo ukidilwo ni specialist witagwo urologist ndi ucio tutidilaga naguo thibitari level ndi uyu ni mundu ungi tofauti ndi wafatairwo ni guthi one urologist na gugu na ndirera andu atiriri gugu is a good friend agugu ni aguthoma maundu maria mathia na mbere but athio na urologist ni akuhota kumenya niki kirathi na mbere he test mekaga andu uhoro wa hormones ugakora hena scan agwikwo amenyekane niki kiuru you know maybe it's mentally maybe it's something physical maybe it's something yahanikire tene ario mwana munini makahota kumenya kihumo gia thina ucio wiha na riu makamunengera dawa kana makahota kumwika surgery kana makahota kumuteithiriria uria akuhota gukorwo kiga kiu gikirute wira uria kiagirire na ninyonete andu aingi muno nginya magacoka makanjira ndagitari uria wandumeire ni andeithirie muno. Wow, nice. So Cecilia, you've had very good testimonials from Fertility Kenya. Very many, and this is what keeps me going. Let me tell you, ukoro kirutira muingi wira
it's not easy. Yeah, it's Tondu not. no rikora handu ni urahinyiririka, maybe you don't have the finances. Okay, uri ureka wo ni undu waki. But when you remember you are there because of that one person, etereire guka hau nigetha umuonie njira, you keep going. And wathikiriria wona ati hena mundu acokire kuri we agikwira Cecilia mucio wakwa warugamire ni undu waku, ni undu ucio riu niguo unjuragaga ugatuma ni I keep going. That is and true. I know we'll keep going until we get a solution. Na tuona solution ino ati riu mundu wi gicagi ni akahota gwika IVF ona tari na mbia. Hau niho ngauga ndeke retire. Hau no retire hau, but before we get that, I'm not retiring. You're still going to do it I'm day gonna in, day do out. It day in, day out. Wow, all the best, Cecilia. Asante. Na ndirenda uhe mwiroreri witu something to take home, because na watwira mweri uyu ni mweri wa gukorwo tukiaririria uhoro ucio wa kugia ciana, kana uguo kunjirite. On the other hand, gukorwo tena uhoti wa kugia ciana, ni ati ungienda kwira mutumia ucio na muthuri ucio wi hau mucii nigetha makue kaundu kau mainukie. Uri ngikwira mwiroreri wa mothe ni ati ndugaikare hau winyite ruthia kana wambiririe gucororio guthi kuoya mwana. No, I would say okay wone solution. Na solution iho njiraga mundu atiriri, there is no reason kana gutire na gitumi giothe giaku gukorwo giikara hau utari na mwana, tondu njira iria ciothe twaririria hugo na Karo tuona o problem in a solution, o problem in a solution. Koguo tige guikara hau, uka nigetha tukonererie njira ya guthie kugia mwana ucio ukoretwo kiririria kana mwana ucio ukoretwo gituma ndugakorwo wi kihiko-ini kiu giaku. So just wake up and look for a solution. Thank you. Ndenda riu umahe namba yaku, mere kuria mangi gukora, kana ni physically kana ni online, whichever way. Okay. Office cito cia Fertility Kenya ikoragwo ci Embassy House, 3rd floor, room 319. Hau ni haria Parliament Road. So no uke hau Monday to Friday thaa 2 njiraga andu moke tene thaa 2 nginya thaa 4 nigetha tondu gukoragwo na andu aingi maroka nigetha tukorwo tugikuona. Kana no nginyire na namba yakwa ya thimu 0722774371. Kana no tuone Facebook page ito ya Fertility Kenya, FA capital Kenya A capital. Wow, thank you so much, Cecilia. So humbled, na ndĩraigua ndĩna ciũria nyingĩ bado ikonainie na atumia na fertility, tondu kaingĩ nĩ ngoragwo na segment ikoragwo ĩrĩ ya Friday, na nĩ nyendete host gynecologist. By the way, ndihostaga ndagĩtarĩ angĩ, kaingĩ akoragwo arĩ gyna makĩarĩrĩria ũhoro ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa atumia, because nĩ njiguaga ka gap kau nĩ kagĩrĩirwo gũkorwo gagĩkwo atĩ wega. So today we found the right guest wa gukorwo akiongerera urito hari segment ria tukona ya kirathi, because through your personal experience you're very passionate about undu uyu. Ndagitari ni meka wega ni matuteithagia, no ugereire undu ucio ri ni uhotaga gukorwo kinyita mundu ungi guoko na hinya makiria. So we truly thank you so much even for your time, na nitwewe busy na nitungera kumenya 2027 ri ni ugeka uguo. Karo ndigwagwite na uria unjuiri ama go get. I don't stop at anything. I know. Ni ndi mwana wa guskuma nginya haria mwisho, and I don't have a godfather. Uria wi kuri iguru ni wakoragwo wi godfather, but I push until I get what I want. That is the kind of person I am. So 2027, watch this space. Wow, nice. Who's your role model? In politics? In politics, I think it's Raila Amolo Odinga. He's so resilient. As in, gutiri undu umuputaga down. Not even ko lose election. He still keeps going and fighting for his people. So for me, Raila Amolo Odinga is my role model. Wow, nice. And in this other life? This other life, I think I'm self-motivated. I would say that encourage myself because I believe in working so hard
for me to make it. And also I believe I don't want to go back to where I'm coming from. Yes. Niene nigoragwo motivate nigetha ngahota gukorwo ndi haria ndi tondu nie ngoretwo raisitwo na thina mwingi muno haria ngwirire ndereirwo Mathare na ni ndiendaga gukorwo ati no ngorwo ni ona ta riu unginjoya unjige Mathare ndungitikia niguo ndaumire tondu nie ni menete poverty with a passion. So I keep going tondu ni nyendete indo iria njega. So I believe ni nie ngoragwo ndi self motivated nigetha ngahota gukorwo ngikinyira indo iria njega niguo na ndicio thabuni wa ngoro anyway at the end of the day. Wow, I like that. Na ne ndiracikinyira ndi hari uguo niguo na ndukana kindige ndigwetekera gugutiga niguo nitujitarite moko nginya tukinye hari. I agree with you and thank you so much. By the way, you motivate me a lot na nigwirite uguo ringi na ringi because kaingĩ nĩ andũ nĩ maga kũbath kaũndũ out of pain andũ magatigaga hau makĩrĩrĩra ho karuo-inĩ kau. But I truly admire women who have gone out of their way, women who have seen purpose harĩ ũndũ ũrĩa managerera. It also motivates me a lot na ngona if she's doing it, why not me? So I really look up to people like you tondu nitumete nawe karugendo na so I have seen you and where you're headed na ngamenya iroto itithiragira haha ndi tondu I think umeni challenge sana ukitoka hapa unaenda hapa unaenda hapa. When I saw in politics I was like Caro, me what keeps me going is that I press the next button. I'm not that kind of a person who's like ati they need a good word. Like now when we did the politics and it went the way it went, I pressed the next button. What is next? What is next? What is next? Andu aria matamekaga in life ni aria makoragwo woye kind of people. Tondu Caro, I had a choice to make. I had a choice to continue crying and to go through the depression. Na thie nyino kwa gicagi. Riu tha ici ngire mutumia wa gicagi urarima ndirakiuga ni oru no ni kuga ndirauga I'll be frustrated in life. But I decided, I made a choice to continue and press the next button. Na nikio nderire ndagitari ngimuhurira ngimwira ndagitari, what do I need to do? And they told me this is what you need to do and that is what I did. And today I'm a living testimony because I made a difference, because I made a choice of choosing the right way, not choosing the wrong way. Omothi uyu andu marageria maga choose the wrong way and it is your right. Gutire mundu gakuria niki wagerire njira ino. But it is your right and obligation to choose. Neno ya go choose mweno uyu the right way. Ikoragwo ina it is very rocky. You feel like Entoria tweragwo tene ati njira no githii uguo kwa Ngai wathiaga ugakorwo na marui na marime ani njeke, but that is the right way. You get so reke tung'ang'ane tuthie tondu kuria mbere nikuo kwega. Wow, thank you so much Cecilia and thank you so much for your time once again. Na we karibu tena Kirathi ndiritiria muthia ithu no twende gugucerera ona ku Fertility Kenya. Would also like to see a couple that is happy with their child angikorwo ni magagi gwitikiria kana o makorwo ni magetikira gukorwo magioka. Would be very happy to continue inspiring people nigetha mundu ndagakire na thina wake mucie na ni ngatho tondu waneana namba ciaku ni undu wa mundu ungienda gukinyira. So God bless you so much na ni ngatho kuri we mwiroreri wa Kirathi gia Karo KINYUGO MWAURA ni undu wa guikara na ithie kuma haria twambiriirie o nginya haha twatirihira na twauga ati kiria tura take home omuthi ni kumenya ati if you're feeling something is wrong in your body ni wikarite mwaka wa mbere wa keri wa gatatu ndugetikira gukorwo ugiikara oro hau utakumenya niki kirathi na mbere toguo twerwo ona korwo wi kundu thiini ati ana ku Laikipia there must be a hospital somewhere hau na Nyahururu hau Nanyuki Kowe Muranga kwina hau Kiria-ini kwina ku. You can just go and begin from there na ndagitari ucio na ukora agikwerekeria makiria ya oguo. Cecilia ni atunengira namba nigetha ungikorwo ni urabatara uteithio makiria no ukorwo kiraniria nake akwire ni hahangi ungikorwo kiona uteithio makiria. So God bless you so much. Ritwa riakwa ni Karo KINYUGO MWAURA na ndikwenda guthita cokeria ngatho mukawa uyu wa Sports View Kasarani nundu wa gutuheaga handu ha gwika interview cito tumere ni wega na
tugukaribisha thiini wa mukawa uyu tondu ni mukawa wina iharo njega kuku kuri kiharo kinene muno kia mohiki kiholdaga andu 2500 thiini wa mukawa uyu kuri andu mekagira mohiki kuri iharo ingi nini kuri andu mekagira baby showers angi magika mishemanio minini ni kuri grounds njega o ingi andu mahuruka rungu rwa maburi magakorwo makiria ranji makahuruka ro kuona ratao ni kuri nyumba cia mishemanio ni kuri swimming pool na ginya ni kuri trainers ni kuri gym ni kuri sauna ningi gwiraga CCTV koragwo irutĩtie o kuria kihingo-ini kuria ugukorwo ukimurikwo wega ati gutiri mundu ona ungiciria uria angihutia ngari yaku mitigite hau ona kana nginya ngithambio koguo ri no hure namba cia thimu ungikorwo ni karanji kega urenda kuria kana kundu gwa kuhuruka guku nikuo wagiriirwo gukorwo ri thiini wa mukawa wa Sportsview Kasarani njoke ngikuririkania ati haria ha kuigithia no nginya gwiraga ati invest today because tomorrow might be too late twina migunda kundu gutiganite kuria mwena wa Sagana twina migunda Chaka kuria mwena wa Nyeri Juja twina project ithatu ningi twina migunda Mai Mahiu na twina ingi kuria mwena wa Nyahururu na Nyahururu migunda iri na raithi muno 190 ni undu wohoro makiria wa migunda itu ya Brico Homes araniria na Pauline ni agukora gikwira horo wa site visit na horo wa kuriha na ningi warikia kuriha our strength is in giving you your title deed koguo ndugetigire kuigithia igithia na rucio ni ugakorwo gikena namba cito cia Brico Homes ni 0721 077 077 ngai wa mu kurathime na urori magukumia ritwa riakwa ni Karo Kinyugo MWAURA kundu mundu no wake yes why tiri wa uko no on red soil yes it's a virgin land number 2 haria mukira ri nona hena kirasha marata mamahiga kagoto na nona thitima ndire mugunda-ini no ino thitima ndura kimeno ni wena eto thiororokiirie that's it koguo uko no wake na witure na no igwa wetha ni njega utikire na heho yo nyingi we thank God na meciria kinya ria ri kuo poria aikari na atu that's it biega muno kundu maundu marathie na mbere ma o muthenya Paul guko ni Sila Gardens phase 3 niguo koguo ri twina migunda eigana atia na muigana wa migunda eno ri the size eigana atia tondu kaingi andu ni mendete kwenkwaya uguo muigana wa mugunda one nyenda kuthomithia mwiroreri tondu mugunda tukugura hari watho ukoragwo kuo thiini wa thirikari more importantly wa physical planning act watho cio ri niguo ukoragwo thurimite kundu kuria kwagirwo gwatũrwo mugunda ukauga atiriri kuna gutingiaturwo broti ya 40 by 20 yes gwe kundu nginya watho thiini wa bururi tu wa Kenya ugaga ndungiatura 50 by 100 yes tondu ni thiini muno but here ndigwitikire koguo it is 50 by 100 yes. that is number 1 na tutina na broti nyingi twina broti 196 o icio tu no icio tu 196 no already andu magurite already watu wameshanunua ona matari moka tondu Karo andu mamenyirwo tumeraga niguo